Kwiragwo mwana uri kio ndagaga muthambia na uyu ni wira uria timu ya mubira wa maguru ya Shamata All Stars kuma kaunti ya Nyandarua irerihira thutha wa gutugwo ni wabici ya GAF Nyandarua. Wa mbere tucokie ngatho ni ikinya riri riria twari kwihindi turari na kaharambi hau thutha na ni tumire andu acio ke mamwire no tubatare guikara nake giikaro ete mami witu niguo tumuhe mathina maitu tuone uria tungiteithania nake na giki ni ikinya riega Ngai ya tuteithirie turathaka branch na turahota gikombe kiu tugakira tugakinya handu tugeka kaharambi na tuka kaharambi ri tugakorwo na andu ona matina mbeca mihuko iri thakite mubira nginya igathie region level na ni team njega, team ina discipline njega fiu na nie ni ndamera wega umuthi ni gutwika patron wao ni tondu ni team ina respect na discipline iguru muno na ni maroneka ni meguthie handu haraihu muno. Urugamiriri wa timu ino utariria moritu kihiri maria makoretwo namo makigeria kunora wathi wa mubira-ini wa maguru na gucoka kuyukia hotani na kwambatirio ngathi nginyagia ligi ya regional. Mubunge wa Nyandarua Faith Gitau eranire kumanyitirira na gutigirira njata yao ni athie na mbere na gucangarara. Riu riria turathie games away kuma mucie wakora tutirakinyanira wega tondu fair ndironeka ingi athaki aria twinao amwe ni acukuru amwe ni aibarua ithuĩ tutikinyĩte hau ha kuga atirĩrĩ we are na standard point. Ihoya rĩakwa nĩ atongoria gũkũ Nyandarua matuike kũrora timu ĩno tondu kwĩna iheo nyingĩ mũno Shamata no mũndũ maraga wa kũma support kona mũndũ nĩ aremwo nĩ gũthaka mũbira nĩ kwaga fair kwaga indo cia gũthaka mũbira buti ona nja no maume mathi magathake nigetha mamenye timu iria ingĩ tondu nĩ tũĩ mubira no mahe income in one way or another. Ngiribote Inooro TV iharo-ini kuma Shamata Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.